ndakuneire ngoro yakwa ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi MAKOTHE niki kioru kai gwathia ate mutumia mwera na theu maguku na omino niki ureiteria mai na tena kimwagia mbaithio na taru turarigua kini marungu turirite ugaturia maru ukanduriria maru riu haria uri uturitie maru leta hiyo simu leta hiyo simu haya who is Naomi kana ne mothie mugekere ohiki ndege iguru kagure ndi hau MAKOTHE is a good man. I doubt. please I am done mbali nitakuongelesha ngoma na sina kuona hapa akamuhagi ndio wana kwa ni mwaheo riu ndukundinithia na atire nyina Joyce kaendereria na ihiga uri wanyinira Uweka KAGURE na kupenda kama nyama choma. Tiure siragie ni mpango wa kando. Riu niwe mpango wa kando. Ucio ni mutumia wa mbere. Riu tungiuga ndinayo nditela igwa thimu yothe gukwaria hau kwangwaragia ndeto ciaku
What's that talking about other things? Semora ya muromena akiambia hivyo ate. Sikiza. Tamwira atiriri. Tamwira atiriri. Mi ukora ria nya. Atende roera acokia mukaro. Roero guikara hau ro atameiro ni roho rathiira. Ni ndeto icio ndio raria misi jui. Riu nagena wenda kunagena ukira misi. Keke ne kiao. Doi. Hii ya nani? Hii ya nani? Nwanga mundu ne akuita ngari rene misi jui ni nani? Yeke ndo neke aruta ngari ne yaku. Riu ke kuruta ngari zi tu naweza beba hata customer kwani ni nini? Customer is deed. Makothe we. Jaku muleka udakora kumulika. Kaa hapo. Hapana. Rudi hapa Makothe. Nakoti wapi? Jaku atiri Makothe reke ngwire. Please. Wotiro ngitoe. Umeelewa? Na ndakoria atiri atende ko beani tere fya ndokeigwa sikana saa. Ke haka ndawa ya nyenje. Itadra ngata no. Ndina kwira atiri Makothe please. Oh, mwere atiri. Ati goko ni gwakwa. Alienda. Kule athina keke amutwarita no keke athire. Na mimi niko hapa. Yatiri keke. Wa masoka please ne gwari ya gamundu. Iyo itakuuma. Na ndeta mwere atiri. Ne kwejo. Ndata dakwa ne kwejo. Gwetera gwe haha. Ndokiwati. Makothe tia kwa gotwarana na gotwarana. Ati asoke kwao. Mwere gotiro ndo itegwika. Demu muthengi farafara yako. Na tiga toguo. Uliria agauka. Magana machio. Magana matano. Tawe shirie. Yes. Shilingi magana matano. Ti matano magana ngiri. Veroniki. Ngiri magana matano. Magana matano. Wewe umbe 500,000. Ndakwira atiriri. We shirie uria tugwika. No igua. Na ni thie jethe njuke na cash. Ndigakuhe ati gukwira ati rucio. Njuke na cash. Tafute mahali tuketi. Ndina mbeca farifari. Deal? Ngiri magana matano hii? Matano. Nawe, ugikanyumbura wacha ikuwe top secret. Nginya ugakua. 500,000. Fikiria. Deal. Deal. Sawa. Sawa.
Mambo inakukuta asubuhi. Naye mama Joyce sijui naye ako sehemu gani? Huyu simu kuchukua inakuwa balaa. Nikuwa hata kimotoa. Ai, Joyce, please Naomi. Du. Na nigweta kwa thimu yaku iravura. Mimi hakuna irarira. By the way. Please, geria kuelewa. We. Kai. Ndio waje sio nao. Tanike iravura. Kai kumwira ate ari. Niki, si umwambie mtu anomwira mwambie uko mwire kanitha. Kai, niku. By the way, mwiri wa thiku. Kanitha. Mwire kanitha. Hello. Dawa Joyce. Weko. Njikire uguo mutungatiri ajeta. Riu thire kumurutira gwi kindu akwendaga. Ati? Kanitha? Ngware. Niki nyina Joyce nduku ici. Ungiuma ata na ndungijira. No nginya ingitengerire kanitha-ini. Wewe wambe utige na maundu macio ta njira atiriri. Ka ATM geko. Kadi ya ATM? Ndi nayo. Niyo kwendaga? Ngari ya nĩ ĩrathumbũra mũno ĩthĩnĩtie mũno. Nũgamĩte rĩu maita ta matatũ ũguo. Ti njega. Ndĩrenda gũthiĩ hĩtũkĩre ga shopping center ke haha mbere. Sawa. Njuke nĩ njukĩte ũrĩ ndigũikara. Sawa. Okay, nĩ wega. No kanjĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ mathĩna ta maya ndingĩamona. Sawa. Okay. Kirareta. Dewi. Tiga haraka. Relax. Aiko ndaberia gucario riu ri. Ketia. Ai, hapana, ndurathi we. Timia. Ndũketikie horo mutumia, wĩtĩkie horo wa atumia. Na no gũtwaragia na njora mũthenya ũngĩ. Andũ rĩrĩ. Please tiga kũthiĩ tũtarĩtie. Tingĩikara haha ndĩhũte. Tiga twarangie. Kwaria ũndũ ũtangĩhotekeka. Ĩka atĩrĩ. Makothe ndakwendete no uguo urenda ri. Tiga mawasiwasi. No kuthie lakini give me 10 minutes. Baada yake kumitwarangie kidogo. Aigua ndamwira ni thiete riu ri. Niwe nakwa no mwira no thiete si utaenda tu. Ni ukuthie give me 10 more minutes. Undu mari uranjira Makothe matingihoteka. Ona ingĩenda kwenda. Kuri undu uria uwanare manthino ni uriku. Ndakwendete no raki. Kai. Nendo. Nini? Nendo. Kari ya ithe wa Joyce. Ndioi. Jesus Christ. Ino ikio. Inama hivi. Ni amshua ndambeze. Ni ambeze ni kweli? Aya, inamirira. Siatapika tu, inamirira ugote. Ya etuka. Ngoja kai. No arugama. What? No arugama. Kai. Na niko no kweli utonya na bonga itu wega neta. No aumangari ni mwathani. Aya, sawa. Haya tumenya. Kai, akungoja. Kanyana. Kwa.
Ona atia? Njĩtagwo ithe wa Joyce na ngari ĩno ĩndeheire thĩna mũno. Ngwĩciria nĩ service itamĩhete na rĩu he nyamũ cia betiri irekeretie hanini. Rĩu ngwendaga ũhe price sina price. Ũyũ no nake andũ mangĩhanana. Mafanana. Nyina wa Joyce? Nyina wa Joyce? Mzee huyu ndumuoe huyu? Si Huyu ti nyina wa Joyce. Wewe nyina wa Joyce, ni wewe. Atiriri itho Joyce. We muthe. We muthe ni tukuona thina. Netoreka na mundu mukawa ene. Ati niye ni oreka ta nao barabara. Niko ni ari mutume. Guku ni kuri umukaga ngiri-ini guku umukaga. Tevuro ndagoka guku niko ni mutume. Tulikuwa tunaongea kitwaragie kiria. Tandora. Mukuragia andu. Tiko kurai na undu no kutukwaragia tu ni ka meeting just us. Nyina wa Joyce. Guku ni ku kanitha. Guku ni ku kanitha-ini eh? Muthe. Ungimenya maundu maria ngereire he mutumia uyu. Ni kwa kuna. Okay. Ndokire. Ni sawa. Nyina Joyce. Guku ni ku kanitha. Guku ni ku kanitha ukire. Na nginya mubuto. Ndirakuona wikirite mibuto. Uma na hina. Atiriri. Itho Joyce please. Niona watu wa muthe. Ungithaka na atimia ene we uthi kwa huko. Guku ni kuri guku. Tandora. Tahe thimu yaku. Tahe thimu. Eko. Umionete handu. Ici indo ciaku ndenda. Eyo marayo yo. Eko thimu yaku ndamiona handi yo. Tanengera. Ndagika ino ndenda ngene thimu yo. Tuana twathoma. Ona ni munyaka. Twathoma na. Ndiraheyo license ya muchinga ndiraheyo ni uguka. Na ngai ndauga ndaga nyamu ndikumenya ndamuchinga ucio to nego ni andu. Yenda ukurira bara. Hingura. Itho Joyce. Fine ino. Wekira muthe. Ebu hingura nyamu ino. Ahingura. Wani uria gwikaga we. Gutamura. Tahingura niguo. Atiri. Muthe kira. Nere mzee. We tatikana nani? We uteire njera. Atiriri no ize. Tikwana tukwena ndo tukwa. Ukira. Rarira ni simu rarira. Ni yangu. True chorus Hii ni nini? JT na Makothe. Nego ndaririkana kweli kundi muthenya uria wanjiraga uhoro wa Makothe we. Ni uraririkana? Nora na guku, ni uraririkana? Atiri mzee please. Fanya hivi. Ingia hapa mwende. Ingia. Itho Joyce tiga. Ingia hapa. We ingira. Na nikukwira wega muno nie. Ndikwenda uthenie. Ingia hapa. Muthe. Ndakwira u nyina wa Joyce. Uke mucie. Ngaigua. Woi indo ciaku ciothe. Ni ndigukwenda ringi. Ngaigua ndakwira. Woi indo ciaku ciothe na nginya hena ka account kau nĩ ngũkũnengera mbeca icio ciothe irĩ hau na ndikwenda gũcioya ũyũ thiĩ na ndikwenda gwakuona rĩngĩ ndakũhe ndagĩka 10 woe mbeca icio mũthiĩ mũkarĩe na mũthenya ũyũ ithe wa John ndũraririkana ithe wa John eko postmortem arerirwo nĩ mũkora mũragire nĩ ũndũ wa kũmũhe stress niĩ ndigũcienda ndakũhe ndagĩka 10 only
kwathoka Ndirakwĩraga we. Haki, I'm very sorry. Ndirakwĩraga ũtio tindaga ũgĩũka gũkũ. We want to. Ndaga maũndũ marĩa wandehera rĩu. Haki, I'm very sorry. Haki, I'm sorry. Wamenya ithe wa Joyce arĩ kuuga ũndũ nĩauga. Naugaga reke ngwĩre. Ndikwenda tũikare haha tondũ angĩtua gũka haha ona no atũrage. Basi ũmũthiĩ na magũrũ. Tondũ nawe nĩ ũkũreta thĩna. Uma tuothiĩ na magũrũ. Lakini ikatiriri tuonane. Wacha tuonane after this wacha twende asakuua. Wacha twende kabisa, huyu atakuua, si ndio? Sawa, ni ugo. Sasa nini Diana? Nini baya Diana haki? Nini shida Diana? Kiha. Wazie. Hata mimi nimekuja. Wiki. Kuna mali naenda. Utiama kanisa tumetoka nani? Yes. Tunaenda nani? Diana nini? Reke ngwĩra Makothe, nĩ thikũ cigana ũhũrĩte cenga gũkũ? Rĩu nĩ akũhũra cenga siku gani? Yes, hiyo ni madharau ya hali ya juu. Niĩ ngũhũragĩra thimũ ndũngĩoya. Niko busy ni. Uko busy nini? Ate uko busy. Diana, wacha nikwambie. Niko busy sana, niko na ka project nina ka project. Yes. Makothe, ka project ni Naomi. Leo nacio ndeto cia Naomi cia umako. Oi Makothe, onyonaga ndĩbara mũno. Sasa ndeto cia Naomi. Ĩrĩa ngucagia kũraihu mũno reke ngwĩre. Naomi nayo maneno imetoka wapi? Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ waku na Naomi. Na ĩno ngari ndirauma. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Diana, tiga ngwĩre, by the way kũnthiĩte, nĩtũkuonana, tutaonana jioni. Nĩtũkuonana. Nathiĩ meeting. Ũrathiĩ, tũrathiĩ nawe. Tũngĩthiĩ nawe meeting ya atia Diana. Atia. Urenda Naomi nwe mũgũthiĩ nake? Ti mambo na Naomi, anya tiga menyoraria ndeto cia Naomi gani. Atĩrĩrĩ, ndirauma ĩno ngari na ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ. Ndĩreciria atĩ no niĩ na Kagure. Kumbe. That way you stress me for nothing. Stress. Ni ũhete cigana? How do you imagine? Wiki igĩrĩ ũtarĩ wahũrĩrwo na thimũ. It's okay, no agĩrwo ka understand rĩmwe mũndũ no kora wanyite. Ni ũndũ wa wewe. Ĩkatirĩrĩ Naomi. Gũtirĩ ũndũ ndĩreka. I mean, sorry. Ĩkatirĩrĩ Naomi. Aigua. Anyway, ĩkatirĩrĩ Diana. Rĩu niĩ ndĩ Naomi. Leave that, no wathukia kĩongo. Kĩongo. Ni ũndũ ũcio no ũgũthũkĩtie kĩongo. Ĩkatirĩrĩ Diana. Wacha tiga nguve ngiri 10 uthie then aki nitukuona na ngiri 10 riu ni hana ngiri 10 ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mbeca ndĩ nacio nyingĩ kairia ũheaga wĩciragia thia kũrĩa mandathi niĩ ngo ndĩ mũndũ wĩbangĩte ngo ndakwĩra. I think you are stressing me for nothing. We no rani stress tu na ndirauma kũrĩa ũrathiĩ tũrathiĩ nawe na niĩ ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ me am your wife nwanyita uguo ikare o wewe uguo. Tena ninakwambia it is not possible. Makothe, it is possible. What are you talking about now? Yes, it is possible. Duwe ndakwambia nĩ impossible. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Makothe, ndĩreciria no ni na Kagure. No gũcoka kũigua atĩ ndeto ingĩ na kũu ũguo rĩ, ndĩrenda ũkimenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũmenye niĩ ndĩ your wife, official wife. Ũikarage ũkimenya. Atiki Diana. Ugu niko muturaga na Makothe. Ugu niko muturaga. Uturaga undiagira kimungunyo. Ati murata wa mundu. Atokigua. Ndenda kwira atiriri ngukuraga au kill. Wewe ndio wagũkua mbere. Makothe. Leo wena Diana. Wena Diana. Wena Naomi. Ndio hau. Nikani wengine mimi sijui.
Uko na wangapi sijui? Nenda kwenda tele Makothe. Akasi akule. Goma eliminate one by one. One by one. Utanisubua tena. Umesikia? Nonsense. Wewe kwenda kabisa. What? Hamnijui. Ate ni gokua. Ndio watu makua huko tha iciwe. Ndojoi. Ng'ombe hore. Sini haha. Hello. Vero sasa. Uko wapi? Haya, fanya hivi. Leta tushemanie fegi. Kitu around 10 or 20 minutes. Tukutane hapo saa hii. Ndiyo ile aito na wewe. Omothe no nginye here. Sawa. Okay, thank you. Hello. Hello. Kai Makothe, kai guthire atia ma. Ya? Kai mani gwetereire nginya ndanogera haha. Nyumire mucie tene. Kai Jesus, riu ri ikatiriri. Ui harakisha ma. Ukinyete ku? Okay, iko guo ukatuguka. Nuna gacira gaka wahituka marwa tauni ri. Nuna gacira gaka gakuingira handu heta cukuru etagwo Muruguru. Okay, hau. Okay, ni ho ndugamite. Uima please mana no harakishe maidia maduga ikare. Manita menya ndingenda gukorerwo reke ngwire. Mani go ndirakwira matikana ne bagi ingithire tene please. Kai unjigire. Please makiharakisha maidia. Gwetereire. Sawa, woi, thank you. Karibu. Okay. Teure. Gwira ni kugana gwe? Maundu mari haha. Tarwa kandi kana ugutara kana. Ngari kama sawa. Tika tutike sie sawa. Good. Ngiye kore sie sawa. Weka kwa bag. 500,000 kaiwa nawe ndu kabora gwira gatiriri ni ndiendaga itherũ wĩra-inĩ sawa Teure ikia bagi ndĩrenda Kagure ndatiga ahĩte kũhĩa Kagure rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmenye ũkũmũfix wanyita ũmũhenie tuthiĩ kũrĩa stadium tucemanie stadium wewe patana stadium nĩguo ũmenye ũkũmwĩra we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka ĩtiguo ndĩka atĩrĩrĩ tiga nĩ mũborera wa rĩu tiga nĩ mũborera wa rĩu ya gũkĩca kwanza taru ahĩte kũhĩa nĩ agũkũiguanga wauga abĩte kũbia pia usa nĩ mũborere Kagure ina wairimu Hey. Ate Diana, my friend. Woye, Riu anienda twike atiriri. Nienda twike atiriri, no ndwande tweyo, ndotige tucemanie stadium.
You know we are friends. Tika tusemanie stadium. I give you a shoulder to cry on. At least to solve maundu. Teguo. Oi, pore sana ino airimu. Tusemanie stadium daino. Sawa. Okay, sawa. Wena ndugakĩnyandie ndukanyendie Ngitikira. haya thaa kenda rĩ Tucemanie. tucemanie Kaindoka bora 500,000. wehorera tucemanie thaa kenda nwanyita Sawa. thiĩ wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie stadium Sawa, stadium. Good. Haya Sawa. Wacha tu nitakuchukulia. Piga mkono. Angalia bila kufuatizwa naye. Kama mama kirani yako. nimwamona aciari maroka rĩ ta marore wega we unaona Aya. ĩni no cio wĩna brown ũcio wĩna brown nĩ ndenda ũcio nĩ ndenda mũmũrĩkĩrie Nake wingi huyu? ũcio tigana nake ũcio nĩ mũrata wakwa Uyu wina brown, uyu wina brown nikio yuri. ũcio wĩna brown nĩ ndĩrenda ndĩrakũra makoragwo mahana mĩkora arũme nĩ mĩkora tigana nao ona arĩ nyũmba nĩ mũkora tu watu ndaika ya kũgarũrũka ũguo atuĩke kĩndũ ũtoĩ nĩ moja so ndenda tũteithanie haha ndenda kũnyita Diana na moko maya na we nĩ ũkũhota kũndehera we Wewe murata wakwa nĩngũkuonia ũrĩa tũkũmwĩka. good na we nĩ njũĩ ndangĩgũ suspect Arawezi. ũnengere haha ndirage nake arĩ haha nasikia so Tũgũgũteithania. nigetha kiu gĩtama ngĩrĩkia kũrĩkia ũguo gũkorwo hatarĩ na Naomi na hatarĩ na Diana Ũtigare wĩ wenga. ndakwĩra ngũtigo ndĩ nyiki ũguo peke yangu nĩ mona no mũtigeke atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda handũ thakame gũitĩka ndĩrenda mũmũrage kũmũmũraga nĩ mũkũmenya mũkũndiru nake wĩra ta kama ta ici huko mũtitũ ũyũ na ikare wiki ithatũ arĩo nĩ nyamũ no mũtikamũrage kana akue nĩ ng'aragu Ona batina wira hapa. Batina wira. No wewe tole wira ucio ningi no wetu. Ni sawa. Ndio wauga ndaka. ndĩrenda thakame handũ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka mũrĩ ogĩ inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ nĩ mũkũmenya wĩra wanyu Batina wira hapa. Tiga mauke. Na ni maratona rĩu. aca matingĩtuona mangĩtuona atĩa we no igua mũtikamũrage ona kaba ikare gũkũ mwĩke maũndũ arĩo nĩ nyamũ kana ikare gũkũ ng'aragu-inĩ sawa ĩni ona Tiga mauke. Uyu urona uyu wina brown. ũcio wĩna brown nĩwe ndĩrenda ũyũ mũngĩ mũcimũguze ũcio ũngĩ ona no mũthitũranie ũguo orĩre na gũkũ nao harĩ ũndũ ndĩrenda ũnjĩkire ndĩrenda Diana haha Nĩ mũretava. nigetha Nĩ ngĩcoka mũretera we tondũ Diana nicio gũtirĩ ndũ angararagia. good ona ndangĩgũ suspect Nĩ mũrata wakwa. we mwana mwabanga ũrĩa ũkũndehera wĩrĩ iyo ingine uniachie no weka ũguo rĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩkũnengera pesa niko nazo ti kĩndũ itarĩ I'll give you but ndĩmuoneha ngĩrĩkĩria Naomi ũguo Diana nĩtakũhĩtũkĩra ona ndirabatara any assistance ya kũnina Diana the only assistant ndirabatara ya Diana nĩ oke hau period Hapo kwa hapo. Nĩ Mwĩraga mbĩguĩte. good Tiga nĩ mũborera thimũ. Nĩ mũborera thimũ. Wĩigua At least mbĩgue barĩa arĩ na menye ũrĩa ngũkũretera ke. yes hello Diana. Wĩna kũ? ikoroka ina gũkũ kĩrĩa stadium mũtitũ Atĩ mũtitũ ũrĩ kũ gĩtaũ mũtitũ ũrĩ? ĩni nĩkuo ndĩ Ndutige mbuke navo warĩu tiguo? We ndũkaume kuo tiga mbuke navo warĩu sawa? sawa
Mũtitũ-inĩ ũrĩkũ? Mũtitũ wa Nava Stadium. Mahene. Nĩ bwari. Ndakwĩra wona ndamũnyita o ũguo na maya makwa rĩ. Iyo ingine niondoke. Uniondoke ndukaitikĩrwo nĩ thaka. Ũcio ũramũnyita ũguo ũguo. Yes. Mara iyo. Wewe ni nani? Unatoka wapi? Nataka kwenda wapi? Hapo wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitwa nani? Wewe ni nani? Naitwa mama Moizu. Kutoka wapi? Good girl. Ndigwĩciria no ũrute wĩra mwega wakwa. Wala ũgĩtuĩkaga wĩra mwega baie. Nĩ ndũ. Sasa unastuka nini? Kai ninavitia vaima. Ninavitia ma. Wahetia ndũ. Ene ũrĩa arekwa. Ngamenya ũrĩa wĩkĩte wĩra mwega we. Wacha. Tiga. Uramaka na mbia ciaku no ngucoke. Funga weka mikono nyuma. Funga hapo. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? Rafiki yangu tu. Hapo ni nani? Mikono nyuma. Si we can talk. Hapana. Unajua ninajua. Sisi tunaweza ongea. Aje tuongee aje. Wacha tuongee. Hapana, hataki pesa. Concentrate bwana, unatupotezea wakati tafadhali. Mikono nyuma. Ũgũcokia na ngũkũraga ona ũnjokeirie. Wewe ngucokeria mbia ciaku. Tiga ũrimũ. Kana ngũtware ona we hau. Nyamaza. Iki. Eni. Acha muumize kabisa. Anastuka. Good. Achana na yeye. Wewe anagiria na kama tano na maoko na maitho. Sasa unastuka nini? Wewe. Acha afanywe hivyo. Akimefanya kazi nzuri Vero. Hiyo umeana mlikuwa na yeye ni nani? Wali uongei? Rafiki yangu. Ama anaenda kuita polisi wewe. Acha ikuje na polisi. Unaniumiza. Ate. Kwani unaweza kuambia vile tutakufunga? Sasa ukicheza tutakufunga mpaka miguu sasa wewe ukicheza. Usimwambie asiniumize lakini. Wote nikuonyesha anaonekana. Twende. Wapi sasa? Ingia hapo. Ingia side. Pande haraka. Na uagize wewe. Hapana kazi ya kufanya hapa. Tungekuwa tumeenda wewe. Tungekuwa tumeenda wewe. Kai. Akiwe ni rafiki wangu wa nguvu. Ndigagutiga. Hai matira mweka wega we. Wekira. Ndakwĩra wathaka gũtwara nayo hau. Kwanza we umaliziwe. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Embu TV Channel 1. Maya nĩmo mohoro ta ũrĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra. Niĩ nĩ waku mwĩhaki wa Ngũnjiri. Mũtumia ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩambuthĩ mwena wa Embu aikaine ta Kagure kana nyina wa Wairimu nĩ marĩkĩtie kũra o hamwe na mũthuri wake oĩkaine ta Makothe. Mena thikũ igĩrĩ rĩu matarĩ maroneka. Itũra rĩrĩ rĩraikara na hahũ na kĩagago kĩingĩ. Hũrĩirwo thimũ nĩ mama anjĩra njũke na ũndũ arenda gũtwĩra twĩna my sister Wairimu. Ndoka ndakinya mũciĩ ndakora mam ndekuo. Ndamũhũrĩra thimũ yake yaingĩra yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Anjĩra ndiganĩrwo nĩ mam
tondu ndikamuona ringi. Ndahũrĩra dadi thimũ, nayo thimũ ya dadi yaingĩra mteja. Rĩu ndiũĩ ngwĩka atĩa. Sisi kama polisi, I want to assure you, kufikia kesho tutakuwa tumewashika all the suspects na kuwapeleka kotini. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo, otoguo ũigua OCS wa Kiambũthĩ Police Station akiuga. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro maya na mangĩ maingĩ o ta ũrĩa marathiĩ magĩtũkinyagĩra. Thengiũ mũno mwĩrori, tithio thayũ. Hello? Vero, sasa? Atiriri. No igua news cia thaa mũgwanja? Ati aca. Matiagĩtangatha kũra gwa Kagure. Ĩni. Na rĩu ũndũ ũrĩa wamakia rĩ, kana imagine tena Makothe ndaroneka. Thikũ igĩrĩ. Kai. Reke ngwĩre. Rĩu no ũndũ ũrĩa wamakia nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, Makothe nĩwe gũkorwo arĩ first suspect. Yes. Na rĩu tondũ nĩ ũrĩa tũrekire rĩ. Aha. Niĩ ndirenda kũruhusu Makothe. Reke ngwĩre, ndeto ici ciothe rĩ, tũgũcokereria ũũ. Tũgũcokereria Naomi. Ĩni. No nginya makorwo mena Naomi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ no nginya mamenye Naomi no ũrĩte Kagure. Yes. Ĩni. Akĩendaga matigane nĩgetha acoke gwake. Aha. Rĩu rĩ, no nginya tũgerie ũrĩa tũgũsave Makothe. Makothe no nĩ thikũ cigana gũikara tũtekũmuona. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, thikĩrĩria, no nginya tũrute mũcene wothe. Ĩni, andũ othe mamenye Naomi nĩwe kĩrĩi gĩa Kagure. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ, no thikĩrĩrie. Na ithe tũtirĩ na kĩbeti gĩake. Ĩni, na kĩna nginya thimũ. Nona thimũ yake na nguo yake tuko nayo. Icio nĩcio tũratwara kwa Naomi. Tutikũrigwo nĩ kuo nĩ Nyĩrĩ harĩa Mũrugũrũ. Ĩni. Thigari gĩka track ciacio rĩ, magũkora thimũ yake hau, tutai charge ĩgie mwaki ndĩkahore. Ĩni nĩgetha magĩka tracking ciao. Ĩni. Naomi reke ngwĩre, hajitoi hapo. Uno gũkomerwo nĩ mũrigo wothe. Ataozea jera na kuambia. Yes. Sawa.
kijana. Maneno unanyamazia kijana. Tunajua kila kitu kuhusu hii kesi. Unaielewa aje wewe? Kijana unanyamaza. Unajua ninaweza kukurudisha mahali na huko ndani. Hapana afande. Basi siongee. Najua aje. Sijui hii kesi afande. Hujui? Nikurudisha ndani? Hapana. Basi siongee vile unajua. Najua aje wewe? Hii ya Makothe sijui. Najua tu ya ule mama. Ya mama? Si ungeongea kitambo kijana. Sasa unaona vile umeumizwa. Unajua nje kuhusu mama? Ako msituni. Unajua mahali yeye iko? Ni kama. Na unaweza tuonyesha? Oh, sawa. Just a minute. Hello, Inspector Mwangi? Hello? Okay. Ati mmempata? Wapi? Okay. Sawa. Is she so weak? Okay, basi mpelekeni kwa hospitali. Lakini mkirudi si mtakuja naye hapa. Are you talking of another suspect? Who is that? Naomi. Who is Naomi now? Ati bibi ya Makothe. Hai, kwani Makothe ako na bibi wengi aje? Hata yeye ni bibi yake pia? Sawa, okay. Mkitoka hospitali tutaongea zaidi. Kwa maana hata kijana sasa hivi ameanza kuongea. Okay, sawa. Thank you. Mimi nitoya ni huku ni dutai huku ni diera te kuraga mundu. Mimi hata sijawahi fikiria kuua mtu. Mutumia uyu niki gutuma wenda kuragithia mutumia wa muthuri uyu. Mimi sijamuua, ni yote ni kuniwekelea ni kwanza wewe askari unaniambia ulikuweko. Maza. Nyinyi wanawake mko na tabia zingine mbaya. Mtu akitaka bibi ya wenyewe anaua bwana yake. Na mtu akitaka bwana wenyewe anaua bibi yake. Hii tabia itakoma. Sasa mimi nitaua bibi yangu ndio nini? Mimi siwezi kumuua, mimi hatuwezi ushika. Wewe nyamaza. Unajua serikali iko na mkono mrefu sana. Hata kama iko na mkono mrefu, si mngefanya uchunguzi wenu, mtike udhudhio yenu. Tumefanya uchunguzi ya kutosha. Niene gutoroka ni atorokete gwakwa, niete kwatenera na mivango ni ane. Mimi hata kama mambo ilitokea kwake sijui. Nyana niligutire mundu njuragete nitika ikonjigerera haha ni. Sisi tumefanya investigation yetu na tumeona mko na mashtaka ya kujibu. Kai. Mwathani wa Mungu. Are you serious? Hiyo yote ni nyinyi mlifanya? Akinisamee. Njoo vera tu. Yaani ninyi mlekirigu na Diana? Njoo vera tondu.
Okay, nina kubitireire ndekera tu. Akaya kurehire mbeca cigana? Nise nine mubono kuna niraugire icio mbia ma ana ndingitumira tondu niregucaga na kuu ndari yakwa kwina undu. Na ndingitikira gutumira mbeca ngimenyaga kongurutite tegongona. Ino yava Ngai. 500. 500. Macio nimo akuhete nigetha undikirie. Nakuba mana kuthaitha tu undekere. Please forgive me. Sawa sawa, it's okay. It's okay. Hakuna shida. Askari. Yes, please. Imagine hii ndio pesa ile ilipeana ndio nimaliziwe. Wa. Hii pesa yote? Imagine. Wewe mama uko na bahati. Sasa hii ungekuwa maiti. Sasa nyinyi mtasema namna gani? Na niko na evidence. Sasa tulipeana pesa wapi? Hapana afande, si hawa. Ni mama mwingine anaitwa Diana. Aya, afande. Yes, please. Hizi nguo za huyu mama tumezipata kwa huyu mama huko Nyeri. Kwa Naomi. Mimi hakuna kitu najua. Hii tuko na evidence ya kutosha. Evidence tosha kabisa. Habari yenu? Nzuri. Mama Joyce. Imefika hapa. Huyu ndio Makothe. Lakini nikuigererwa. Nilikwambia ya mrudiano ndio inakuleta, lakini ingawa hivyo mimi bado nakupenda. Kuigererwa ni ndutaigo kuitha Joyce ni waka wega niguka. Nilikwambia tu kutoka mwanzo. Na ndio mambo si mazuri sana. Yes, please. Nataka kukuambia kitu. Sema. Unaona hiyo nguo? Hii. Mimi na Diana mwenye alinipea hiyo pesa. Sisi ndio tulienda nayo kwa Naomi. Wajua hii nguo. Mulwaga Diana. Tulikuwa na Diana, ndio sasa Naomi akaini kama yeye alikuwa anataka Wewe ni mshukiwa wa dada. Hata wewe ni mbona hapo ndani? Nimekwambia. Wewe huyu hawezi. Unafaa kuwa ndani. Hapana. Hiyo unasomea ndani. Baba Joyce nitoe